Thabarĩ ya mũthia ya Sergeant Rose Nyawĩra Wachira, ũmwe wa maabitha mbirarũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege kiumia kĩhĩtũku kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, nĩ ikinyanĩire mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Bamĩrĩ, arata, atongoria amwe na maabitha mbirarũ arĩa maratungataga nao makĩyumĩria kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Our hearts are broken and never to be repaired. Bamĩrĩ ya Nyawĩra mauma na ihinda iritũ gũcakaya ũmwe wao ũrĩa mĩaka 6 mĩhĩtũku umire mũciĩ-inĩ ũyũ arĩ na kĩoneki gĩa gũkinyanĩria kĩroto gĩake, ĩndĩ rĩu acokete arĩ ithandũkũ-inĩ, makiuga nĩ morĩtwo nĩ mwana ũrarĩ mwendi wĩra na mwĩkeneri. We called her Nyawe or Rosie, and if asked to describe Rosie honestly, we will publish a novel by the title Smiling Machine. Ever jovial, happy, charming. Goodbye, my precious girl. I know you are up in heaven, now waving down on earth with your continuous smile. Your pure love and spirit no time can ever tame. Brigadier Peter Githinji, munini wa kamanda rũhonge-inĩ rwa mbirarũ wa rĩera-inĩ, augĩte gĩkuũ kĩa Nyawĩra nĩ igũtha inene kũrĩ rũhonge rũrũ, kuona nĩ aranyitaga itemi inene harĩ ũtungata wa bũrũri. Poleni sana. I know this is a big loss, not just to the family, but to the KDF, to Kenya Air Force, to the county. As you heard Madam Governor said here, she has lost 2 of her representatives in KDF. Lieutenant Colonel Wycliffe Barasa augĩte kuma rĩrĩa Nyawĩra aingĩrire rũhonge-inĩ rũrũ gũtirĩ wĩra atararutaga, arĩ na gĩkeno na erutanĩirie harĩ mawĩra marĩa mothe arehokeirwo. We can see the eulogy, the coverage of pictures where has been depicted her smiling and ever present in all occasions. So she was loyal, she was able to cover those events whenever she was required, and that was her joy. So we've lost someone who was ever present, ready to undertake any task that she was called upon. Gavana wa Kirinyaga Waigũrũ harĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ bamĩrĩ ya Nyawĩra augĩte ũrarĩ ũndũ wa bata kaunti ya Kirinyaga gũkorwo na abitha rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, na ũguo gĩkuũ gĩkĩ nĩ igũtha inene kũrĩ kaunti ĩno. God has a reason for everything that happens, and it was bravery for her to represent our county in the armed forces. I once again want to say poleni sana, tuko na nyinyi. There is really no words that you can tell anybody other than to be present and to show your solidarity. To the family, we pray for the peace of God that surpasses all understanding, to guard your hearts and your minds during this very difficult time. Only God can comfort you. Nyawĩra aingĩrire ũtungata-inĩ wa mbirarũ mwaka-inĩ wa 2018 na arahurũkia na ũkũrũ wa mĩaka 31 na atiga kana kamwe. Gĩtĩo kĩa mũthia kuma kũrĩ maabitha mbirarũ, Nyawĩra arathũkĩrio mĩcinga 21. Miaka 6 mĩhĩtũku Rose Nyawĩra wa Wachira aumire mũciĩ kwao na kũingĩra rũhonge-inĩ rwa mbirarũ arĩ na kĩoneki gĩa gũkinyanĩria kĩroto gĩake, ĩndĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege kiumia kĩhĩtũku kĩroto gĩake kĩratinũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.